Nĩ gĩkundi gĩa athaitĩri a mũtitũ wa Aberdare arĩa no aikaria matũra marĩa mariganĩtie na mũtitũ ũyũ, na kĩoneki kĩao nĩ gũtigĩrĩra mũtitũ na rũnyanjara rwa nyamũ rũtiranangwo. Mĩaka ya na hau kabere mũtitũ ũyũ warĩ itumĩro rĩa aguĩmi a nyamũ, atemi a mĩtĩ na acini a makara, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aikari, thirikari na honge citarĩ cia gĩthirikari kũnyitana na kũmba gĩkundi kĩa athaitĩri 7 mwaka-inĩ wa 2010. Aberdare Joint Surveillance Unit. Koguo gĩkothi gĩkĩ wĩra wake nĩ gũthiũrũrũka thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ kũ make sure gũtirĩ na mĩtego ĩrĩ kuo. Mĩtego nĩ ĩrarutwo, andũ arĩa maratema mĩtĩ nĩ maranyitwo, arĩa maracina makara, arĩa maraconga ikĩngĩ, tondũ gũkũ nĩ kũrĩ mĩtĩ ya red cedar, makerwo nĩ gĩkothi gĩkĩ kana makanyitwo magatwarwo igoti na magathitangwo. Gatagatĩ kaya 7 tũgacemania na Mercy Nyambura ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 na gũtũhithũrĩria gĩtũmi gĩa kũiyũkia wĩra ũyũ. Na njiarĩirwo itũra rĩa Bĩthi mwena wa Camata. Gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩangucĩrĩirie thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ gũkorwo njiarĩirwo kũndũ kwanakorwo nyamũ igĩthũkia kĩrĩa kĩahandwo, koguo gũgakorwo nĩ mũrĩmaga no mũtigethaga kĩndũ. Koguo ũndũ ũcio nĩ wangucĩrĩirie mũno, tũngĩhota gwĩka atĩa twĩteithie. Wĩra mũnene wa gĩkundi gĩkĩ nĩ kũhungura mũtitũ-inĩ ũyũ ũrĩa ũthiũrũrũkĩirio nĩ rũgiri rwa thitima rwa kilomita 400 nginyagia kũrĩa kũriku mũno. Nyambura agĩtarĩria makĩria thabarĩ yake ya mĩaka 12. Rĩrĩa ndaheirwo kanya ga kũingĩra wĩra-inĩ ũcio nĩ ndakenire mũno, tondũ nĩ ndonire atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matũrĩte matũthumbũrĩte nĩ mahana ta magũkinya mũico. Andũ arĩa marathũkia gĩthaka mũno nĩ arũme, tondũ mawĩra macio nĩ ma arũme. No njũĩ atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ arĩ influence nene mũno, koguo atumia aingĩ mangĩyumĩria thĩinĩ wa wĩra wa conservation, ona twaumĩra matũra-inĩ nĩ tũkũhota kwarĩrio na arũme acio marathũkia gĩthaka, na nĩ makũhota onao gũ-conserve. Ahithũrĩtie marĩhi timo mamũtongoragia kuona atigaga ciana ciake 2 na kwĩima ikeno. Thĩinĩ wa ũgitĩri, ũgitĩri nĩ rĩtana, ti andũ othe mangĩruta wĩra ũyũ, na nĩkĩo hihi ngwĩkora ndĩ nyiki mũtumia gatagatĩ-inĩ ka arũme. Ndagĩka ĩmwe nĩ turĩirwo, nĩ ũgũthiĩ ũgakora rũĩ ta rĩu rũĩ rũrũ ũrona haha, korwo nĩ mwetĩkĩra tũkinye hau, ti karũĩ nĩ rũĩ, no tũringe mũrĩmo ũrĩa tũkiuga atĩ nĩ tũcoke nĩ kurire na kũrĩa rũgongo. Gĩthaka gĩkĩ gĩkoragwo na mogwati maingĩ ta gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, no Nyambura ena uge ngũrani. Rĩmwe nĩ twekorire tũkĩona mwaki, tũkĩona gatogo mũkĩra ũrĩa ũngĩ, na thĩinĩ wa gĩthaka no nginya ũndũ wothe wona no nginya ndũngĩ assume. Rĩrĩa twakuhĩrĩirie handũ hau rĩ, nĩ twaiguire harĩ na andũ mararia, nĩ twambire kwamba gũcamburirwo nĩ ngui, na thigari iria twarĩ nacio nĩ ciahotire gũkorwo ikĩũraga ngui icio, na rĩu andũ arĩa nĩ mahotire kũũra tondũ ngui icio menacio cimateithĩrĩrie kũhĩta kĩrĩa marenda, na still nĩcio informers ciao, tondũ mũndũ ũcio ena itimũ na nĩ inore mũno, ena kahiũ na ena banga. Kũringana na kĩrĩa twakorire hau, nĩ twakorire harĩ na kĩongo na magũrũ, na warora ũkona ĩyo nĩ mbogo ya mathĩnjĩte. Nyama icio nĩ makoretwo ũkona nĩ andũ mena thituko nyingĩ, tondũ nĩ magũtinangĩria mahuti ma bangi, koguo ũkamenya atĩ mũndũ ũcio arĩkie kũrĩa nyama ĩyo rĩ, ndarĩ ũndũ atangĩgwĩka. Tiga Nyambura gĩkundi-inĩ gĩkĩ, John Mugo ũrĩa nĩ ũmwe wa arangĩri aya ahithũrĩtie arĩ mũguĩmi na mũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ. Thwariga nĩ ikoragwo hihi igĩcaria kĩndũ cingĩrĩa ta cumbĩ, na nĩkĩo ahĩti mahũthagĩra kĩndũ ta omo kana thwariga, nĩgetha omo kana kero, nĩgetha yaigua rĩ ĩkageria gũka area ĩyo, na ithuĩ nĩ tũsensaga tũrĩ o kũraihu, nĩ tũiguaga mĩnungo ĩyo na tũkageria gwĩka atĩa, gũthiĩ hau. Ona mehothete kũgitĩra mũtitũ ũyũ, tũrĩa nĩme no tũhotaga gũkinya gũkũ na gũtema mĩtĩ ĩno makĩria ya mĩtarakwa. Ndũngĩthiĩ ũguo uge atĩ nĩ wakora mũtĩ ũtemetwo na hau, ũgoka kuga atĩ ndakora mũtĩ ũtemetwo, no ndũngĩonania evidence. Twĩna nyamũ twĩtaga GPS na twĩnayo haha, tũthiaga nayo, wakora handũ nĩ hekĩtwo ũndũ ũkamark, nĩyo nĩ evidence yaku. Nĩ wĩra mwega ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ njamba ici cia ũramati rũriĩ-inĩ rũrũ rwa nyamũ rwa Aberdare gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na maĩ ma kũigana na rĩera rĩtinathũka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.